will deny Ruto the taxes he thinks he can extort from us by force. Mwaho wa Azimio guthingata arumiriri aguo kwaga kuriha igoti kuri thirikari. Meri 339 na iria ithikoretio mutito-ini wa Shakahora gwikwo uthuthuria. Naguo bururi wa Kenya kuhariria macindano ma thii yothe ma mubira wa gonya ma athaki a ukuru wa miaka 20 mweri ukite. Na ngagikuririkania ati no kinyitanire nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyanĩria gwa Facebook @Muthingi TV wakihũthĩra namba ya WhatsApp ni +776 847 ũndũmĩre ndũmĩrĩri yaku hau nĩngũkorwo ngĩkuona niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi. Na tukianjĩrĩrie na riboti marĩa tũkuharĩirie nĩ atĩ mwahu wa Azimio gĩtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM na no mũtongoria wa mwahu ũyũ wa Azimio nĩwe Raila Odinga makianĩrĩire gũkorwo magicokereria mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩũkĩrĩra thirikari na makĩria nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũritũhio kwa magoti na kũrĩa maikĩtie rĩte na kũrĩ arĩa manyitaga mbaru mwahu ũyũ wa Azimio la Umoja gũkorwo makĩgomera gũkorwo makĩrĩha magoti kũrĩ thirikari. Mwandĩki Tuti Maina wa Mucwe nĩ wagĩtinda akĩrũmanĩrĩra na ũhoro na agĩtũharĩria riboti ĩno. Wapi shangwe na vigelegele Kamkuji? Uracemania na mbica ya ũihũru wa andũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji arĩa magũkĩte kwamũkĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kuma icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Poland. This week, we were betrayed in this city. Our representatives conspired with an executive and abandoned us at our hour of need by voting for the punitive Finance Bill 2023. Raila nĩ atetirie thirikari igũrũ rĩa wongerereku wa magoti hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre makĩria akĩregana na watho wa ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩrakorirwo gĩkĩrwo thaĩni nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Yesterday, Mr. William Ruto endorsed this betrayal by signing the Finance Bill into law. We did everything that could be done to have Ruto listen to us and avert the confrontation over taxes. We petitioned the authorities and institutions. We demonstrated. We prayed in the house of worship. We begged to be heard. We sought amendments and we pleaded with the members of parliament to stand up for us. Our petitions were thrown to the dustbin by Ruto's tyrannical hands. Mendekithia make nĩ hamwe na kũria arũmĩrĩri yake manyihie ũhũthĩri wa maguta nĩguo mũbango wa Ruto wa kũrogota kĩgĩna makĩria na kuongerera igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8 kũgũa na kũria aini a nyĩmbo kũruta nyĩmbo cia gũkũmithia thirikari ya kwatĩrĩria Wanjikũ. Therefore, fuel taxes rises from 8% to 16%. We will pay housing tax whether we need a house or not. The cost of basic goods, which has been weighing Kenyans down, is going up from next week again. At a time like this, silence would be a betrayal to the country. Silence would be treason. Eugene Wamarwa oritie andũ kũrega kũrĩha magoti maya akiuga mũthenya wa sabasaba mweri ũkĩte nĩrĩo makarugũria tabarĩra ya kũrogota thaĩni cia kũhagũra ũtongoria wa Ruto arĩ nĩ hamwe na arĩa marahĩtũkirie watho wa kĩgĩna, including refusal to pay taxes, whose aim is to force Mr. William Ruto's punitive regime to go home. Gũkĩrĩrwo kwa nyũmba cia mohoro nĩ kũreganĩtwo na kuo nĩ Wamalwa akiuga Ruto arenda gwathana na gĩthũri. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mucwe. Thengio mũno mwandĩki witũ Tuti Maina wa Mucwe nĩ tondũ wa riboti ĩyo yaku njega, na ndikĩũ hihi woni waku nĩ ũrĩkũ we mwĩroreri igũrũ rĩa gũcokereria kwa mĩrũrũngano no ũkĩaranĩrie nani ũkĩnjĩre hihi we nĩ ũrakĩnyita mbaru gũcokereria kwa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ kana hihi we nĩ ũrakĩregana na ũkĩaranĩrie nani na nĩngũgĩkorwo ngĩgĩtambũra ndũmĩrĩri yaku, na rĩu tũgĩtigane na icio cia gũcokereria kwa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩhiũke
tugithukana tukirongore riboti igi uthurimu wa miri ya Shakahola na niete muthuthuria wa miri ya akuo niwe wa thirikari yoikaine ta Johansen Oduro hindi ya kurekereria riboti igi uthuthuria wa miri ya Shakahola ikereka ria gatatu ni augite ati hari miri 8 iria makoretwo magithuthuria yonanitie ati aya 8 maikorio magikua kurumirira o kwaga irio ninge Oduro ni ongereire na kuga ati mundu uria wiriga gukwira kana gukwira njera-ine uthuthuria wake ni ukirikireire na riu kiria gitigarite no family ya mundu uyu wikorwo igitambura mwendwa wao. Reke tukorwo tukiamukira riboti iyo igi uthuthuria wa miri ya Shakahola. Ikereka ria gatatu ria uthuthuria wa kiria giacungiriirie ikuo cia andu aria mathinekanirio ni morutani mogomu ma Paul Mackenzie nerekireire umuthi kuria miri 8 irikitie guthuthurio. Riboti ino iheanitwo ni muthuthuria wa miri wa thirikari Johansen Oduro na kuga miri 7 ni ya andu agima na mwiri umwe ni wa mwana kuria 3 ni ya arume na 5 ya atumia. Today we finished the third phase of postmortem process, and we've done a total of 8 postmortems. Of these 8 postmortems, adults were 7, while 1 was a child. As per gender, 3 of them were male, 5 of them were female. Then 2 of them were moderately decomposed, while 6 of them were severely decomposed. We managed to find that 2 of them had head injury, while 3 of them had starvation, and 3 we were unable to ascertain the cause of death. Niongereire na kuga mundu uria wiriga gukwira njera-ini uthuthuria wa kiria giacungiriirie gikuo giake ni urikite na riu metereire andu a nyumba yake matambura mwiri uyu. We finished these autopsies. There's one who we have not done, the gentleman who died at the prison. Reason being that we are still waiting for the relatives who are on the way, so that now once they're here and they're able to identify their kin, we'll be able to do the postmortem. Ni atariirie miri ya andu agima iria rikitie guthuthurio kuma riria uthuthurio wambiriirie na bali wikinyite 200 ma Imwe kuria ya ciana ikinyite 117. Far from the time we started the exercise, we have performed a total of 338 postmortems, and of these 201 are adults and 117 are children, while 20 of them we are unable to ascertain the age. Of this also, 131 are male, while 185 are female, and 22 we are unable to ascertain the gender. That is. Oduro ni arikitie na kuga bururi nduri wakorwo na ituika tariri kuria makiria ma miri 338 ithikuritio na uyu ni undu wagiriire kwandikwo mabuku-ini ma kiririkano. Because you know this is a subject of a lot of consultation which is going on, so that now we can be able to know where they be buried. But of course we'll make a decision once we exhausted all the consultations. Yes. But I answered this question before, and when I say what I said is a unique experience which you've never experienced before, because doing autopsy on 338 bodies is not something which is very simple, isn't it? Yeah. So what we found, we've learned about the process itself. We've learned about the causes of death, and also we've learned a lot about the process of deterioration of bodies, which probably we can also publish, in scientific journals. Yeah. Ndoine ha Muthingi TV, njitagwo Mubi wa Munyiri. Thengio muno mundu gwetwo ti Mubi wa Munyiri ni tondu wa riboti iyo njega igie uthuthuria wa miri ya Shakahola. Na riu tugitigana na icio tukihiuka nginya kuria kaunti ya Siaya, na ni ati muingi wa kaunti ino ya Siaya ni ukirutite mawoni mao na ni iguru ria kuhagurwo kana ria bunge ya Senate gukorwo igiteaniria kuhagurwo kwa munini wa governor kaunti ino niwe William Oduro. Kuringana na aikari aya maugite kana ni makiendekithitie riu governor wa kaunti ino niwe James Orengo gukorwo makiguana na kugia na miario hamwe na munini wake itemi-ini ria gukorwo magitwarithia na mbere uthii wa na mbere kaunti-ini ino. Ruling ambayo ilifanyika jana kwa Senate, sisi kama wakazi wa Siaya tuna congratulate sana Senate ya Kenya, kwa maana sisi kama wakazi wa Siaya tumekuwa nyuma sana. Serikali za county county ya Siaya ilianza kufanya kazi vizuri, na baada ya dakika kidogo deputy governor akaona executive wameanza kuiba pesa ya wananchi, akianza kusema
badala ya MCAs kufanya oversight, MCAs wakaenda as far as kuimpeach our deputy governor kwa sababu wamesema ukweli. Support sana kitu ambayo Senate walifanya jana, kurudisha William Odol kwa kazi. Manake tumejua vizuri maendeleo ya county government haiwezi kuwa inaweza simama bila deputy kusikilizana na gavana wake. Gavana kuna role yake ya kufanya development, sio ati lazima akuwe anasikilizana na deputy wake. So tunaomba bwana gavana wetu James Orengo akae chini aone ni nini na nini alikuwa amemwambia watu wa Siaya atawafanyia wakati alikuwa anataka kiti ya ugavana. Aanze kutenda hizo vitu zionekane. Stadium yetu imesimama mahali gavana wa kitambo Rasanga aliacha, imesimama hapo. Stage yetu imesimama hapo, hakuna kitu amefanya ili tumeona. Sasa tunamwambia arudi akae chini na deputy wake, wasikilizane ni nini inafaa wafanyie watu wa Siaya, itabaki kama msingi yake. Mimi nashukuru sana na Senate kwa kitu walifanya. Sisi kama wakaji wa Siaya tunataka maendeleo ifanyike. Hatutaki siasa za ubaguzi. Senate walisema jana Odol hakupatikana na makosa. Mimi naomba akuje anyenyekee, afanye kazi na governor. Governor afanye kazi kama baba ya county. Mbunge afanye kazi yake ya national huko, awachane na maneno ya county. Deputy governor pia afanye kazi kama naibu wa na ucio ni woni wa aikari kuma kaunti ino ya Siaya. Na riu tugitigane na icio na tukiume kaunti iyo ya Siaya tukirongoreria riboti ingi, na ni ati kwa ihinda inene njorua cia kana njorua guku bururi-ini ikoretwo iriganĩire kwa ihinda iraya, undu uria hihi wonekete ta waya gukinya muthia, na ni thutha wa kanju ya njorua ici yukaine ta National Heroes Council ukianjĩrĩria mubango wa gukuruhania muingi kubanga mubango uria kana utanyitwo gukorwo ugiteithia kuririkana njorua ici guku bururi-ini. Mwandiki tutikagira wagiteru nake akiri na uhoro uyu makiria. Munini wa kanju ya kuririkana njorua guku bururi-ini ni National Heroes Council niwe David Buthia ni akuruhanĩtie kanju ya njorua kuma ithurĩro rĩa bururi mubango-ini wa kuririkana andu aria manyitĩte itemi harĩ gũkũria bururi uyu. The National Heroes Council is a relatively new institution. It is established by the Kenya Heroes Act of 2014 and it was operationalized in 2020. Now, the role of the council is to identify and honor national heroes. National heroes are people, ordinary people who have done extraordinary things for the sake of their fellow countrymen, and basically these are people who go out of their way in their day-to-day living, and they do things that are for the purpose of benefit of the nation. Buthia ni ugire ni hinda bururi wa Kenya kurika njorua iria inyitete itemi hari gukuria bururi ona kuiga ngumo njega ija itoka cia Kenya. These range from the people who are custodians of our indigenous knowledge, practitioners of cultural practices and values, those who put our country in the world map by participating in sports, those who excel in arts, those who are involved in peace building, religious leaders of different calibers and different religions. Joria mahenya Janet Jepskosgei agwete jorio maririkana gukuhinda inini magacoka makorera. 100 meters champion, Osaka 207, Beijing Olympic silver medalist, and so many other medals. Heroes have been suffering a lot. We tend to forget most of them, and some of them even die in poverty. And through this meeting, I'm sure we are going to come out with something good for the future and the next generation. Girifotera Murugi TV. Yakonekagera. Wageteru. As athletes, you can be a coach, you can do something else, but most of them, they need a job, they need finance, they need actually something to keep them going. Thengio muno mwandiki tutikagira wagiteru ni tondu wa riboti yo, na riu tugetigane na icio na tukirongoria riboti ingĩ, na ni ati family ya uria kana umwe uria wakirũĩrĩire wiyathi gũkũ bũrũri-inĩ ũĩkaine ta Brigadier Kiboko ni magĩikitie ritana kũrĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na wendi mwega na gũkorwo makimateithĩrĩria harĩ kũrĩha
na makiria marihi ma thibitari na kuria muthuri uyu agikometio thibitari-ini wa Nairobi Hospital na kuria gukinyiria riu makiugite ati makoretwo makiendia indo hakuhi ciothe niguo gukorwo makirugamirira marihi kana garama ya marihi makikuria thibitari-ini. Maugite ati thirikari ni ikoretwo ikimahe ngiri 300 undu uria magikoretwo kana citaikoretwo ciganite riu magikiarite na kuri andu othe a wendi mwega gukorwo makimateithĩrĩria. Tukorwo kiamukira riboti iyo ya njorua iyo ikaine ta Brigadier Kiboko. Muciĩ kwa Brigadier John Kiboko mwena wa Shakora Golika Olkalau ni kurite na riu rikirio ni mutumia wake akiuga mendetie kiria mangihota niguo guthara muoyo wa muthuriwe. Marito makwa ni Agnes Murugi Njigoya na Njigoya ni muthuri ucio murigwa ni mulwaru na mandu mathomete mamau mothe nora muthe atecekire uri onire nginya ngaigua as a wife ninguwa ndina murigo munene na ngaigua ndina uritu. Taguo Nelson Mutugi wa Kiboko riu muthe hari akinte ndaika eno ni akoretwo ena ndwari ya miaka 6 kuma ria ahotirwo ni mwiri na tukiendia ng'ombe ira twari cio guku muci uyu tukiendia ng'ondu ciari muci uyu na tugicoka ho tukirenga eka igiri citu tukirenga tukiendia nigetha tuhota guthorikithia muthe. Ciana cia njamba cia Mau Maina Kiambati, Muthoni Kiambati na Wangari wa Wacogi na iria cikoretwo cikirũmbũiya muthuri ti Kiboko cikaire thirikari kuringwo ni tha imateithĩrĩria mũrigo uria mari naguo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kamau wa Ng'ang'a. Tarĩu muthe aratecekera kũrĩa thibitarĩ turemetwo nĩ gũkiria bill. Nĩtũngĩũria andũ othe a wendi mwega moke matũnyitĩrĩre tukwamũre bill ĩyo ĩrĩ hau. Muthuri nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ mũno na family ĩgakorwo ĩndindĩke mũno. Kĩrĩro kĩa muthuri ũyũ kĩaiguĩkire nĩ gũkorwo nĩ aria mathiko-inĩ ma mũkami. Koguo nĩ kuonania atongoria othe maigwo handũ hena gĩkuũ ihinda nĩ rĩonekaga na magoka marĩ othe. Aikari a Shakora na aria marokaga kwa Brigadier Kiboko komereria mutumia wake maugite hari bata njamba cia Mau citumberio rĩrĩ ciĩ muoyo handũ hamwe iko mega gwĩkagwo rĩrĩa ciarĩkia gũkua kana mateta gũikio ũũ arĩ ũrĩa kũhanĩkĩte mwena ũcio kũrĩa ũtambia wa thitima ũrakinyanĩirio thutha wa gũkwama mĩaka 3 na ũthondeki wa barabara kwanjĩrĩrio. Ithu tutikorwo na bata na guteithio rĩa mundu mukuo twendaga hindi rĩa mundu muoyo at least agateithio. Akwa Wangari wa Wacogi ndenda kwihoya hari aria me thirikari-ini ukai riu mwiyumirie mundu wothe hari ari tuthie tuteithĩrĩrie bill ĩno ĩ thibitari. Thirikari ya kaunti ino ya Nyandarua ica ikuhĩ nĩ ĩrĩga gũtũma ũteithio wa ciringi 300,000 kũrĩ thibitari wa Nairobi gũtirukia bill ĩrĩa ĩrongerereka o gwakĩa. Ndĩna ruo ngĩrũgama haha ngiona tuthi atongoria a bũrũri ũyũ mokaga hĩndĩ ya mathiko. Ni maithori ma family iyo ya Brigadier Kiboko na ni amwe aria marakigerera ihinda iritu na aria makihuranĩire wiyathi wa bũrũri. Ndikio hihi ni tukiguaga thirikari ikiuga ni kumateithĩrĩria no indi no ciugo no tutikiritwo na cieko tugakihoka ati ni makorwo makĩigua kĩrĩro kĩa oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega. Na riboti iyo kuma kaunti ya Nyandarua ni ũragĩtũheka mweke tũgikorwo tũgĩikirio oro hanini gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na niĩ ngũgĩkũrĩtie kĩũria hihi we ni ũrakĩnyita mbaru kana ni ũrakĩnyita mbaru gũcokereria kwa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Aranĩria nani kũgerera nenda citu cia ũkinyanĩria kwa Facebook ni @Muthingi TV wakĩhũthĩra namba 0706847247. Iyo ni namba ya WhatsApp. Ni ngũgĩkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku o harĩa ũragĩtwĩrorera na woni waku nĩ ũrĩkũ. No indinjĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩikĩrio oro hanini ndũgagĩkorwo gĩtegĩtũra mĩtambo ĩyo nĩ amu nĩ maingĩ mangĩ ndĩragĩcokereria namo. Twi barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara
ino nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩ kũrehagira mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema nani ngĩkũrehera ngetwo Muthoni wa Wambũgũ Nyarari. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati. Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩkorwo gĩgũkara mithi kana wakana thaa 8. Ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere, tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi mũramati. Kabuni ya uigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩtũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma uigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre. Na rĩu nĩtũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagia ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie buroti ya mũigana wa either na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 na twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 7122215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3 kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Na nĩtwagicokereria nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa makĩhanĩkĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩgĩũke nginya kũrĩa kaunti ya Kakamega, na nĩ atĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ makĩgathĩrĩirie kana nĩ makĩgathĩrĩirie gũcokereria kwa Seth Panyako kĩama-inĩ gĩkĩ, na kũrĩa matongoretio nĩ mũtongoria kana nĩ mwandĩki wa kĩo mwena ũyũ Dennis Mohanda magĩthingatĩte gavana kana senator wa kaunti ĩno ya Kakamega nĩwe Boni Halwale gũkorwo akĩruta wĩra wake na kwĩyeherania na kũingĩrĩra ũtongoria wa kĩama gĩkĩ na makĩria mwena ũyũ wa kaunti ya Kakamega. Yesterday, I had an opportunity as the chairman of the county to request and to pray our leader, Honorable Seth Panyako, to come back to the party. Seth Panyako, and we are going to have a structural preparatory of preparing of how UDA will be reformed in the entire county. First ndio anaenda kutoa utaratibu wa chama. Akisema tuende left tunaenda wapi? Left. Akisema tuende right tunaenda wapi? Right. Au senator wetu Halwale, tulikupea kazi. Na kazi yako kama senator ni oversight. Sawa sawa? Kwa Senate.
Na ukiwa huko tunakuomba utusaidie mambo itoke kwa national government ukuja hapo kwa county. Sawa sawa? Wewe unafika huko Nairobi sometimes. Mimi kidogo nashangaa kama kijana yako. Tulifikiria tulikutuma huko Nairobi uende utusaidie. Wewe unafika Nairobi badala ushughulikie maslahi ya wana Kakamega. Wewe ukifika Nairobi mambo yenye kwa kichwa tu ni kuangalia vile utapiga kileo vita mambo na chama. He fought for the nurses. That was his mandate. The president had him. They reduced the housing levy from 3% to 1.5%. Isn't that a very good leader? Cleophas Malala endelea kufanya kazi, tuachane na zile mburukenge ambazo zimepotea njia ili tufanye maendeleo katika Kakamega County. Uongozi ya chama iko na kiongozi mmoja ambaye ni Secretary General. Ya pili ni kwamba icio nĩ cia ũteti na tũgĩtigane nacio na rĩu tũkĩrongorerie ciĩgiĩ ungumania na nĩ atĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kajiado ya gatagatĩ nĩwe Elijah Memusi nĩ akĩũrĩtie president gũkorwo akĩhotora nĩguo kũrũa na ungumania thirikari-inĩ yake oro ũndũ ũmwe kana itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ magĩkorwo makiona maciaro ma kĩgĩna kana ma magoti marĩa makoretwo makĩrĩha. Arĩtie ũũ arĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Ole Kejuado hĩndĩ ya ũrugũria kana hĩndĩ ya ũhingũri wa nyũmba ya kũrĩra na kũrĩa agĩthiĩte na mbere gũthingata thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra kũnyitanĩra harĩ ũruti wa wĩra itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ungumania na makĩria ũrĩa ũhotometie ũthii wa na mbere. Niliambia pia president ya kwamba ainue kiboko kwa sababu ya wale ambao hawatumii pesa za umma vizuri. Haiwezekani wewe unatoshwa ushuru na unalipa kwa uchungu sana. Alafu hiyo pesa yako badala ikusaidie kukuletea barabara, ikuletee maji, ikuletee stima, mtu anaiweka kwa mfuko yake. Ni yeye ulimtolea? Mnakubali hiyo? Corruption must be fought. And corruption is from all levels. Kutoka national government mpaka county governments. The blessings to this structure. Nake Minister Nyafara Musalia Mudavadi nĩ akĩrugũrĩtie kĩgomano kĩa gĩbũrũri gĩa kwarĩra mĩtaratara ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri na makĩria wa kĩmbeca sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Mudavadi nĩ augĩte atĩ honge kana nĩ agĩthingatĩte honge kĩũmbe kana cia andũ kĩũmbe gũkorwo ikinyitanĩra na thirikari itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, na kũrĩa augĩte atĩ honge ici irĩ na itemi inene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ harĩ ũgima wa mwĩrĩ. As we begin the health financing dialogue, it is important to note that Kenya is undergoing various transitions that need to be considered as we journey towards universal health coverage. The government has set aside about 141 billion Kenya shillings for the health sector. The government is definitely making a very deliberate and precise statement that this is a sector that must continue to receive all our support. We are now championing the rollout of UHC through community health promotion, which is largely financed through domestic resources. This focus will move us all from disease firefighting mode towards prevention of disease and promotion of healthcare. My government is therefore putting emphasis on preventive healthcare through revamped community and primary healthcare services. Tũgĩtigane na icio na rĩu tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti ya Embu, na nĩ atĩ mũtumia mũmbunge kaunti-inĩ ĩno ya Embu nĩ Pamela Njoki nĩ agĩthingatĩte mũingĩ na ũrĩa ũikaraga matũũra marĩa na makĩria magomagĩrwo nĩ riũa inene oro ũndũ ũmwe na ũnyihu wa mbura kaunti-inĩ ĩno ya Embu gũkorwo makĩyandĩkithia na ikundi itiganĩte itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩgunĩka na kĩgĩna kĩa Uwezo Fund kuma kũrĩ thirikari nĩguo gũkorwo magĩtia kana magĩteithia oro ũndũ ũmwe na kwĩhũra njeki na kwĩyarahũra makĩria mĩtũrĩre-inĩ yao. Arĩtie ũũ arĩ cukuru-inĩ wa Kanyuambora hĩndĩ ya ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo matiganĩte.
tutaweza kupeana checks katika sehemu ya Bere North ya Uwezo Fund, na vile ningeimiza ni watu waendelee kujiandikisha katika vikundi mbalimbali kama ni wakina mama, wakina youth, wale wako katika biashara waweze kujiunga katika vikundi tofauti. Hata wale tunasema wajiwezi, the PWDs, waweze kuwa naweza kujiandikisha katika mambo ya Uwezo Fund, na wakipewa pesa waweze kutumia na njia ile mzuri, kwa sababu hiyo pesa itawasaidia kuungana pamoja na kufanya biashara tofauti tofauti kulingana na vile wanataka. Kwa hiyo wakipewa pesa ya Uwezo Fund pia waitumie kwa njia nzuri, kwa sababu wasipofanya kwa njia nzuri, wasipoitumia kwa njia nzuri, hawataweza tena kufaidika wakati mwingine zikipeana. Kwa hivyo kuwe na uwazi na kuwe na mambo ambao watakaa chini wajue watatumia pesa zao namna gani, waweze kujiandikisha vizuri na waweze pia kutumia pesa zao vizuri katika wakati huu. Tunaona ni wakati uko na kiangazi, wakati hakuna mambo mingi katika mashamba yetu, lakini wakipewa pesa za Uwezo Fund wataweza kujihudumu katika biashara zao tofauti tofauti. Tumepeana takriban kuanzia kiwango ya chini sana ya 50,000 ama shilingi 50,000, na pia kuna kiwango ya juu ambayo tumepeana kitita cha pesa 400,000. Kwa hivyo vile kikundi kinaendelea kufanya kazi vizuri na kurudisha pesa ama kulipa pesa, Uwezo Fund inaendelea kuona ya kwamba wataongezewa kiwango kingine. For example, unaweza pewa 50,000, ukimaliza kufanya kazi nayo na kulipa hiyo 50,000 utapewa double, ifike 100,000. Niko na mtoto anaishi na ulemavu wa mchanyato wa ubongo ama kwa lugha nyingine cerebral palsy, hydrocephalus na epilepsy. Na nilikuwa nimekuja kupata pesa ya Uwezo Fund kama kikundi, Ishara Vision for People with Disabilities. Na hiyo pesa itatusaidia kwa biashara, tuweze kukimu mahitaji ya hao watoto wetu. Okay, nimetoka Ishara kwa chama inaitwa Mumo Self Help Group. Na tumesaidika sana na hii pesa ya Uwezo Fund. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulipewa 50,000 na sasa tumepewa 100,000. Na tunashukuru. Na hii pesa imetusaidia kwa tunanunua chakula, tunanunua mifugo kwa bei rahisi, tunangojea wakati kama ni chakula, wakati zitapanda juu, tunaenda tunauza, tunapata profit, tunagaa kwa chama. Na riboti yo kuma kaunti ya Embu ĩgiĩ ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ nĩyo ĩragĩtũhe mweke twĩko tũgĩcoka break ihinda rĩa kerĩ. Ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Mũthingi TV. Mohoro hwa-inĩ nĩ amu ngĩkwĩra maya nĩ mathuranĩre na magakindĩrĩka, tũtiheanaga mĩhuhu. Gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani oro ũndũ ũmwe kana kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook, oro ũndũ ũmwe na Instagram ona Twitter, na watũma nginya ndũmĩrĩri yaku kũrĩ akaunti yakwa ya Facebook. Nĩngũgĩkorwo ngĩgũtambũra njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu nĩ amu nĩ ndĩragĩcokereria. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV, na niĩ Mwangi wa Murugi. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩgĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩgwendete wewe wakwa. Ikala wanikwiyunga
Haleluya, kamwe na mumo wangai na kubo ino ndi kwenda mundo wakupangome. Lord, I lift your name on high. Infinity Park ni imwe ya kambuni nene iria iri barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩonjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ugitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mũtumia ũcio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Tugicokereria ngai kunyita ugeni oro ringi niguo twiko tugithie na mbere na maria makihanikite na maria tugikuhaririirie guku metha-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwa-Ini. Na riu ndirakenda tukiyuke nginya kaunti ya Isiolo, na ni ati hindi ya igongona ria uheani wa iheo kuri arutwo aria makorirwo magika wega kigeranio-ini gia gibururi kia mwaka muhetuku kaunti-ini ino ya Isiolo. Mubunge mutumia kaunti ino niwe Mumina Bonaya ni agithingatite aciari gwikorwo makiigĩrĩrĩka harĩ ureri wao na makiria harĩ uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria kuri ciana, kuona ati kwina ugwati munene wa urutani mugomu oro ndumwe na mbica cia urathoni. Nona ukiri uguo ni agithingatite thirikari gwikorwo igiteithĩrĩria harĩ uheani wa irio na makiria kuri arutwo aria matehotete itemi-ini ria kumateithĩrĩria guthie na mbere na mathomo mao. Ukiangalia dunia ya leo kuna mambo mingi sana mbaya ambaye inaweza beba mtoto wako kama hujamakinika ukiwa wewe ni mzazi. Mnaona hii internet kila mtu ako nayo kwa simu. Na si mnaona hii simu kila mtu tumebeba. Hizi ni zile mambo moja ambaye inaharibu watoto wetu. Tusipochunga unaweza pata kila siku wanaangalia mambo machafu ambaye haifai, na hiyo unafikiria unafunza mtoto mambo mazuri, lakini kuna mwalimu mwingine hapo kwa internet anamfunza mambo tofauti. Wasichana, ni kweli ama? Vile watoto wetu wanatumia ile content wana access wakati wanaenda online, lazima sisi kama wazazi tuangalie, tujue, tuone kama ni inawafaidi ama ni mambo inawaharibu. Wamedhulumiwa
kwa mambo matatu. Ndoa za mapema, kwa sababu unapewa pesa kidogo, unatoa binti kwa mtu ambaye hastahiki. Kuolewa ataolewa, mpatie nafasi yake amalize elimu. Si wewe umeolewa? Si umemaliza? Unafaidi jamii. Lazima tuwalinde hawa binti zetu, kwa sababu sisi kama Waislamu, hata Wakristo, elimu ni lazima. Elimu ni fardhi. Education is compulsory. Utake usitake. Na viongozi wote wa dini zote, wale ambao wanafunga ndoa, watueleze wanafunga ndoa kwa njia gani, kwa sababu iko na utaratibu. Sio mtoto analetewa mzee, unapewa shilingi kidogo, unafunga ndoa. Wale ambao wanadanganya wasichana wetu na kuwatunga mimba za isiyo stahiki, si hata za mapema, sheria lazima ichukue mkondo wake. Ambaye ni tigane na icio na tugukihoka ati ona aciari ni magikorwo makiigĩrĩrĩka na makiria guthũrima uria ciana ciao cikihuthagira kana niki cigikoragwo ikirorera kuria nenda-ini cia ukinyanĩria. Tugitigane na icio na tukirongoreria riboti ingi na ni ati kurumirira na kana kurumirira mbeũ njithi gwikorwo ati nio magikoragwo mari na namba nene hari muingi guku bururi-ini, na nio magikoragwo na hinya na megutha magikorwo magitwarithia na mbere wonjoria oro ndumwe na utonga wa bururi kana wa bururi. Gitumi giki nikio gitumite munene wa thukuru wa kothi cia moko wa Rift Valley Institute of Business Studies niwe John Gitau uthingata kana kuhinyiriria arutwo othe gukorwo magithomithio kothi cia moko riria marikia mathomo mao ma secondary, kuona ati kothi ici ni gukorwo ire kiguni makiria miturire-ini ya ona magikoragwo magithia na mbere na kothi ingi macukuru-ini. Tukorwo tukiamukira riboti ino kuringana na uria tuhaririirio ni mwandiki witũ Ti Kagera wa Gĩtĩru. Thirikari ikoretwo ikiuria muingi kuhimbiria mathomo ma kothi cia moko, undu uria munene wa thukuru ya guthomithia kothi ici cia moko wa Rift Valley Institute of Business Studies John Gitau etikanite naguo na kuuria mbeũ njithi mahimbirie kothi ici. Kwa majina ni John Kimemia Gitau kutoka college ya TVET college inaitwa Rift Valley Institute of Business Studies ambaye iko hapa mjini Nakuru. If you look at Kenya's population, we are what we tungeita a youthful nation, kwa sababu population nyingi yetu ni watu ambaye ni wachanga. Ikiwa we make maximum use of these youths when they are still young, and how we can make maximum use of them is empowering them, tunawapatia masomo ambaye yanaweza wasaidia kwa maisha. Gitau atarite thirikari ya Kenya icoki mitaratara ya githomo ta uria wari hindi ya President Moi, kuria murutwo arikia mathomo ma form 6 aba kwamukira mathomo rungu rwa ruhonge rwa NYS atanamba kuingira university. Former President Daniel Toroitich Moi started a program where after form 6 those who qualified to go to university were supposed to go through National Youth Service, and that was a wonderful program which I wish was continued. Uge uyu wake ni unyitĩtwo mbaũ ni MCA wa Menenga ya Irathĩro Wilson Mwangi, na uria ugite hari na ũguni wa gwaka thukuru cia kuheana mathomo ma kothi cia moko wa-ndini ciothe niguo gũthengia ngarama ya mĩgendere kũrĩ arutwo arĩa makoretwo makiuma matũũra-inĩ merekeire taũni-inĩ kũrĩa thukuru ici cirĩ nyingĩ. Tungeomba ya kwamba serikali kuu ya Kenya Kwanza ihakikishe ya kwamba vijana wetu wameletewa colleges karibu na wao, karibu na tuseme kila wodi, ndio sasa watakuwa wakipata nafasi ya kusomea kule. Let every ward have a vocational institute such that vijana wetu hawatakuwa wakitembea ama wanasema ya kwamba wamekosa fare ya kwenda kule mjini, because most of the colleges ziko katika mjini kule. Oho MC uyu ni ahoete thirikari arike gwaka thukuru ici itigire na macini iria irabatania niguo guthomithia arutwo gutai na muhinga o wothe. In terms of equipping of those colleges, tukiomba serikali kuu itie bidii ya kwamba wasije wakuwa na jenga tu the institutes na they don't equip with the modern machines. Ngiribotera Murugi TV ya Ti Kagera wa Gĩtĩru. Thank you so much.
na tugitigane na icio riu ndirakenda tugicokererie na riboti kuma kuri haro-ini citu na kuo tukirore uria ciana cia atumia iragithie na mbere na kwigarika na ni ati bururi wa Kenya niguo ugikorwo ugitabarira mbitika cia thi yothe cia mubira wa gonya cia kana cia thi mubira wa gonya timu cia athaki a ukuru wa thi wa miaka 18 mwena wa arume uhinguri wa mbitika ici ukihanikite runyanjara-ini rwa Nairobi National Park umuthi.